Uo nĩ ngũtureki. Mbere ya wambĩrĩrie kuga nĩ hĩrahe. Niĩ ndĩraumire haha ndĩrakĩgera Nairobi ya rũgongo. Ndĩrageraga naho mwena rũgongo gũkũ kwa mbunge gũkũ. Gũkũ mbura parliament. No rĩu harĩa wĩragwo itanagĩkinya o rĩrĩ ndarĩ. Ndĩraigua no ndu. Rĩu niĩ kaĩ niĩ ndingĩrĩra bagi. Nĩ ũmĩkundĩte ũũ wega. Niĩ tia ngasi ndĩmĩnjuĩte ira. Na rũciũ marĩ na hinya. Na njamba icio nĩ itĩo tondũ rĩrĩ. Mũno. Angĩkorwo niĩ harĩa ndĩranjuĩrĩire mita, no ndikĩrĩ Gen Z. Ũraigua gĩkana ũkũrũ ũkĩhũrĩte hũti. Nĩguo. No ndĩrakwĩra harĩa ndĩrakĩmĩnyuĩrĩire nĩ gatĩna. Ti harĩa raikirio. Yarĩa maraikagĩrio harĩa marĩ. In fact ndĩreroragĩra video kona mbeũ njĩthĩ ũrangenirie mũno. Arahũrĩra irio aragwa na arokĩra. Na kĩndũ kĩngĩ Gen Z ĩna ũrũmwe ũtarĩ woneka. Ũmwe wao agwa maracoka thutha ta jeshi. Othe makamũkĩria. Na angĩ marathiaga hena ndĩronire ĩna mbombo ya maĩ. Yathiaga ĩgĩcocagĩra mũndũ ũrĩa wakĩigua maitho nĩ maregire. Ũrĩa warĩra mũno rĩ akamũthugua. Na ndĩronire Gen Z nĩ macanũkĩte mũno nĩ marehaka ndawa ya magego. Tũmaũndũ ta tũu. Nĩ ũrĩa gwatinda Nairobi mũthenya wa ira, na to Nairobi nĩ icigo itiganĩte cia bũrũri. Atĩrĩrĩ ona kũrĩa kwa mũnene rĩ. Kũu ona nĩkuo kwa Shika. Kũu ona nĩkuo headquarter ya maũndũ maya mothe. Uasin Gishu, Eldoret. Kũu nĩkuo andũ maraumĩra wega. Na harĩa hararĩ na rũri rwa wheelbarrow mararũiga thĩ. Nĩ ĩraigirwo thĩ. Rĩu no ũkũmĩambatia ma. Ndĩngĩambata rĩu. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti kana tũthikana namba ĩmwe ka ngathĩti ĩno ya People Daily. Tũkĩmũrĩka mũno makĩria ciĩgiĩ ũrĩa igwatira mũthenya wa ira, na mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya ũrĩa mũingĩ kana Akenya aingĩ maronanie mathũgũta mao na marathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria mbunge na njĩra ya mĩrũrũngano kwaga kũhĩtũkia finance bill ĩrarĩ thĩinĩ wa second reading. Na thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily ĩrauga ũhoro wĩgiĩ House of Blackmail. Na tũkerwo atĩrĩrĩ ona Treasury nĩ irakorirwo ĩkĩhe mbunge mũkana na atĩ nĩ ngũkorwo ngĩmũnyihanyihĩria mbeca angĩkorwo nyamũ ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩ-sail through thĩinĩ wa second reading. Nĩguo Maina mũthenya wa ira CS wa Treasury mũndũ gwĩtwo Ndung'u nĩ aratũmĩire kĩraka kana karani wa mbunge marũa aramwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega ũmenyithie andũ acio atĩrĩrĩ mangĩkinya handũ maregane na finance bill ĩno tũrehete rĩ through the finance committee rĩ hena mirioni 200 mekũrwo nĩcio na to ũguo nĩ birioni 200 sorry Maina hena birioni 200 mekũrwo nĩcio na to ũguo wiki to marũa maya marĩa aratũmĩire clerk peke yake ambunge arĩa maronekanaga kana mareciragĩrio matikũhĩtũkia nyamũ ĩno rĩ thĩinĩ wa second reading rĩ nĩ maratũmĩrwo kaethemethi. Nĩ megũtũmĩrwo ethemethi. Ta rĩu mũmbunge wa Gĩthũngũri mũndũ ũkoretwo agĩtetera mũingĩ mũno rĩ na mũndũ ũkoretwo agĩthikĩrĩria Wanjikũ mũno mũndũ gwĩtwo Gathũnũ wa Mũcomba rĩ we nĩ aratũmĩirwo kaethemethi arerwo atĩrĩrĩ ndaragĩtũmĩirwo rĩu hwaĩ-inĩ wa gũkĩaira arerwo atĩrĩrĩ nĩ ũramenya waga kũhĩtũkia nyamũ ĩno he mbia ikũra gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge rĩ atĩ nĩ kũrĩ na mbeca cia development akĩrĩguo igũkorwo ikĩũra nĩguo waga gũsupport bill cia barabara rĩ ndũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Nake mũmbunge wa kũrĩa kĩharũ mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ arathire na haha harerwo House of Blackmail nĩ aratwarithirie karũgano gaka na mbere kũrĩa mbunge aramera atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩta mbunge rĩ nĩ mwĩharĩrie kũrwo nĩ o mũndũ mirioni 50 thĩinĩ wa kĩgĩna-inĩ kĩanyu kĩa NGCDF na to ũguo nginya ambunge atumia rĩ nĩ meharĩrie kũrwo nĩ kĩgĩna kĩa GAF na rĩu kĩrĩa marathirete gĩkũra nĩ rĩrĩ wa mbere nĩ kĩgĩna kĩrĩa ambunge marathukĩirwo
mwena-inĩ wa gũtambia thitima gĩkia mirioni 50 nĩguo kĩrĩa marathukĩirwo harĩ gũtambia thitima matũra-inĩ mao rĩ nĩ marerwo maga kũhĩtũkia kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩaga kũhĩtũka to ũguo wiki Maina nĩ marenderio guoya na makerwo atĩrĩrĩ arutani arĩa a intern matigũkorwo makĩandĩkwo okorwo mũtikũhĩtũkia bill ĩno no ngwĩciria kĩrĩa gĩragĩtũma ngathĩti yuge nĩ blackmail kana nĩ kũhenereria andũ aya rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ kũmahe mĩkana atĩ waga gwĩka ũguo ti gũthiũ ngoria atĩrĩrĩ magoti maya mararehwo rĩ matararĩho rĩ tondũ matarĩho thitima nĩ iratambagio rĩ nĩkĩ gĩratũma mahenanie kaũndũ gaka tondũ hĩndĩ ya mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ tuonire thitima igĩthiĩ kũrĩa icagi-inĩ na gĩkĩro kĩnene rĩ na magoti maya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ara introduce matiarĩho rĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma ũtũiguithie no twĩre okorwo matikũhĩtũkia ndũgwĩka atĩ maũndũ maya matigũkorwo makĩhanĩka na nĩ kuga atĩrĩrĩ atakĩrĩ ũngĩ ona atiriri angĩkorwo mbeca ti njiganu gũkĩrĩ maũndũ mamwe mangĩamba kũrũgama akĩrĩguo Maina nĩguo ndarau janzi ya maroiga atĩrĩrĩ mũratũhĩtũkĩria maũndũ mũtirenda hena maũndũ na marakiugaga rĩu tangĩhota gũtirwo gĩcokera no nĩwe matirenda twĩkĩona ĩhĩ Maina reke tuge maraugaga atĩrĩrĩ kahinda ka mweri rĩ mũtirenda goke na tũngĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 tondũ tũhiũke namba 4 nĩguo Maina namba 4 ĩraria ũhoro wĩgiĩ generation Z arĩa marakorirwo magĩũka hamwe gũkorwo makĩregana na ũhoro wĩgiĩ magoti kana watho kana bill ĩno ya magoti na thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe na tũrerwo major town nĩkuo marakorirwo makiumũrũrũka nĩguo makorwo makĩregana na finance nĩguo na kumwe kwa kũrĩa marakorirwo makĩnyitithia thing'a mũno nĩ Nairobi Mombasa kũrĩa mwena wa Naikuru Eldoret Gĩthumo Nyĩrĩ Kakamega kũrĩa Kericho Kilifi Embu Garissa Bungoma na mĩrũrũngano ĩno yothe atongoria matirarĩ angĩ nĩ Gen Z na niĩ no confirm wega tondũ Maina nĩ wakigua ndĩranyitanĩire nao gũtirarĩ andũ angĩ kũu no Gen Z na niĩ nĩ wega ingĩtheria haha gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũramobilizĩte andũ acio ndũngĩhota kũmobilize na gũtirĩ biacara ona ĩmwe ĩrahingagwo nĩ ũndũ wa andũ aya marathiaga mahĩtũkĩte wega makĩneana mateta mao no ũndũ ũmwe ingĩenda kuga Maina Gen Z nĩ maronania kwaga kũiganĩra na kwaga mwĩhoko na thirikari ĩno na ona maraugaga makinyĩte handũ nginya makauga ona ti ku amend reject tũtirenda muamendi ona tiga ku amend nĩ ku reject kila kĩndũ yothe tondũ nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari ĩno na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa warĩ ho hau kabere ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ augire ũndũ ũmwe mũthenya ũmwe akiuga okorwo he thĩna tũtabatiĩ gwĩtua tũtirona nĩ andũ aya mara graduate andũ aya mara graduate o mũthenya tũkaga gwĩciria ũhoro wao mũthenya ũmwe nĩ gatũcona rĩu thaa ici Gen Z kĩrĩa bata mũndũ ena data one kudade na hozabe na ndo sawa na taro ũngĩthii karatathi ka namba 6 nĩguo Maina nĩrona ũrĩa gwatinda mũthenya wa tũgũrũ igatĩrĩrĩ nĩ twaiginoire andũ aya mũno nĩguo especially arĩa makĩrĩka mbere gaitũ na arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ tũgĩthiĩ tũiginoete rĩu andũ aya matiraiguo naki matiraigua Gĩkũyũ kĩrĩa marenda nĩ gũthikĩrĩrio na mũthenya wa ira nĩ ũkuona ũrĩa gwatinda ũhoro wĩgiĩ mbica icio nĩ ũkuona matia gasi na kĩrori kĩnene mũno kĩrĩa gĩkuaga maĩ marĩa magĩthambagia andũ nĩguo Maina na ndona haha hena a young man ũkoretwo ena wathe onake nĩ araumĩrire bara kũrĩa mwena wa Naikuru akĩrĩguo Maina araugire o ũrĩa hana manwani no nginya nyite itemi na no tuge tariu haha nona kaĩ kũrahũragwo nginya kĩrĩa Nairobi icio kĩrĩ njirũngi ici githĩ ti buruburu ici ĩni
ona he mundu rateire muoyo wake Maina It's so sad. Mwanake ũrahũrirwo rithathi gũkũ Nairobi ira hwainĩ. It's so sad. Tondũ andũ aya marathiĩte na mbere na kwaria nĩgetha maiguo. Akĩrĩguo. Na mbunge nĩ mahingire matũ. Na andũ aya nĩ marakinyagia ndũmĩrĩri yao kũrĩ president. Nĩguo. Na kũrĩ members of parliament. Andũ arĩa mathire kũmarũgamĩrĩra. Na nĩ kĩeha mũno ko he mũndũ ũgũkua kana mũndũ ũcio ũrakuire. Nĩguo. Nĩ tondũ wa gũka gũtetera ihoto na aki-exercise hinya ũrĩa ahetwo nĩ katiba. Na Maina reke njuge ũndũ ũmwe, mũtongoria wa bũrũri William Ruto ena mũtino mũnene mũno. Tondũ kahinda gaka nĩko mbeũ njĩthĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio na makĩheo mwĩhoko na magĩtarĩrio atĩrĩrĩ tũreka ũũ nĩ ũndũ wa ũũ. No andũ arĩa marigicĩirie mũtongoria wa bũrũri nĩ ambunge marehũra gĩthũri, maiyũirwo nĩ rũtũrĩko, rununuriko na kũhũna kũnene mũno. Ona nĩ ndĩronire nominated senator ũmwe ũgwĩtwo Karen Nyamu akĩarĩria airĩtu a Kenya na mĩario ĩtarĩ mĩega, akamera atĩrĩrĩ atĩ onokorwo tax nĩ ĩrongererwo thĩinĩ wa tauro ciothe rũrĩ niĩ ndũmagĩra tampon nĩ tũnyamũ gwĩciria nĩ tũrĩ goro hanini tũtũmagĩrwo kahinda ka mweri. Nĩ ũhoro wĩ rũtũrĩko mũno, nĩ rũnano rũnene mũno, tondũ niĩ ndanathiĩ mentorship thĩinĩ wa high school tũgakora kwĩna thĩna wa tauro cio theru. Hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũhetwo nomination, ona ti nomination, arũgamĩrĩre mbeũ njĩthĩ na arũgamĩrĩre airĩtu, hĩndĩ ĩrĩa yakinya atĩ nĩwe ũraria mĩario ta ĩyo, nĩ rũtũrĩko rũnene mũno. Runano rũru mũno. Rununuriko rũru mũno. Rununuriko na mũndũ ũcio naigua gũkorwo akĩgĩa na hadafu. Akĩrĩguo Maina. Thaa ici matirathaithwo. Gũtirĩ gũthaithwo. Avana. Ona kaba wage kwaria. Angĩkorwo nĩ amenya kĩndũ kĩrĩa ũkwaria rĩ. Gĩtirĩ na mũthingi. Akĩrĩguo. Tatika tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Tũkinyie ho Maina. Tũmũrĩke ngathĩti ya Daily Nation na tũkĩmũrĩka ngathĩti ĩno na ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca ici itiganaine gũkũringana na ithandũkũ rĩrĩa ũgũthura. Mathandũkũ nĩ matano, nĩwe wĩna choice ya kuga kwenda rĩa mbere, rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Na ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩgetha wĩyandĩkithie kũhinya *317 hash. Star 317 hash. Ũgũtũma gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 na no ũkorwo ũkĩgũra nĩguo ũkorwo ũkĩgũra box ĩmwe harĩ icio ithano. No wĩhotanĩre mbeca nyingĩ nginya ciringi 500,000 kana nuthu milioni. Hau niho ũngĩkinyĩrio mbeca iria ũngĩhotanĩra. Tũcoke thĩinĩ wa Daily Nation. Karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ makiri ma Akenya mbeũ njĩthĩ bũrũri wĩ wothe arĩa marakorwo makĩnyitanĩra gũthiĩ na mbere na kũregana na finance bill ya 2024 makĩenda mendekithia macio kana makĩenda finance bill ĩyo ikorwo ikieherio completely. Na maroigaga matirenda ikorwo igĩkwo mogarũrũku, kĩrĩa marenda nĩ ikorwo ikieherio. Na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ namba yao rĩ, their swelling numbers should send a message to MPs and their parties. Nĩguo Maina. Ya ti mũthako. Na reke ngwĩrwo ũndũ ũmwe Maina. Media ndĩriganagĩrwo. Na rĩu akorwo he andũ me thĩinĩ wa media wega rĩu piũ nĩ Gen Z. Na gũgakinya 27 tarĩu kũrĩa gwitũ Kĩgumo, tondũ mũmbunge witũ ũgwĩtwo Mũnyoro nĩ aravotire yes. Na niona nĩ nguga mũmbunge witũ Mũnyoro thĩinĩ wa finance committee. Koguo maũndũ mothe nginya marĩa mararutirwo hau ma VAT ya mũgate nĩ amonete thĩinĩ wa committee yake. Igakinyaga 27 tũgacomora tukamwira mũtongoria rĩu tono wagĩũka rĩ haha watwĩciragia atĩa. Haha nĩ watũthikĩrĩirie. Aca ndwatũthikĩrĩirie. Korakĩra tũgũthikĩrĩrio na ithuĩ. Koguo Gen Z hena message maratũma. Na reke ngwĩre Gen Z kĩrĩa mareka nĩ amplify mũgambo wa andũ othe. Nĩ mambĩrĩirie kaũndũ aingĩ metigĩre actually niĩ mũthenya wa ira. Ona tondũ mwe Raila nĩ arĩ mĩrũrũngano. Raila ona ndakinyĩte. Nĩoke lessons. Andũ aya mathiaga mathaa Raila Odinga. Aya marathire mũthenya mũgima.
na ongirora karatathi ka namba ũyũ ĩmwe harĩa kĩanda nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ how your MP voted on bill na tũgakĩrwo atĩ president wagĩthiĩte na mbere na gũkĩhotana nĩ tondũ wa bill gũkorwo ĩgĩ through na gũkorwo jeshi yake ĩgĩkorwo ĩkĩona kana akĩhota kũrogota kura 204 ma ambunge arĩa marakorirwo magĩtĩkĩra harĩ ambunge arĩa mararegire no 115 very true ndatũ ndona nĩ tambũrũkĩtio mũno makĩria karatathi ka namba 8 na namba 10 makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrathire na mbere na ambunge arĩa o mũndũ agĩra kũmenya mũmbunge wake ũrĩa akorirwo akĩnyita agĩvote ndatũ ĩno rĩu thĩinĩ wa mũingĩ in public domain no nĩ wega ndĩmere kũrĩa gwitũ Mũrang'a othe maravotire yes Mũrang'a maraugire nĩ kĩambio nĩ kũingĩrio na tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ majority marakorirwo magĩkĩoya mũthenya wa ira ya bunge majority size carries the day's finance bill sells through na tũgakĩrwo atĩ president nĩ arakorirwo agĩkĩhotana iretwo the first round in battle over the finance bill 2024 with his troops makĩhota kwĩgwatĩra kura 204 nĩguo makorwo magĩthiĩ kana bill ĩkorwo ĩkĩhota gũthiĩ na mbere rĩu ĩgũthiĩ third reading next week on Tuesday na tũrorwo out of 349 members of parliament 115 voted no na surprisingly despite the significance of the bill tũrorwo 30 MPs marakorirwo makiuga niĩ ndirĩ kũu niĩ abstain niĩ onangĩ nĩ kũrega mararire thĩinĩ wa mbu matinekinyia kũu na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula nĩ akorirwo akĩdefend mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo national secretary treasury cabinet secretary mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u kumana na mateta marĩa agĩkorirwo agĩtetio ma marũa na magakiuga no marathira mbere gwĩtetera atĩ kwĩna amendment irekirwo no arũrũngani aya amagenzi maya matirendaga any amendment kĩrĩa mara insist na ndĩho by the way kĩendige kuga kĩrĩa mara insist niĩ ndikũrũga rika rĩakwa niĩ ndikũrũga rika rĩa kĩrĩa tũra insist ti ku amend reject na nĩ maina reke ngwĩre kĩrĩa gĩratũma Gen Z ona mauge reject amend tondũ magĩte mwĩhoko na thirikari korwo thirikari na ambunge nĩ marathikanĩrĩria na andũ makamera atĩrĩrĩ nĩ tũrathikĩrĩria tũkaigua ũguo mũrenda no reke twĩke ũũ no ĩna njĩra ya ũhoreru tondũ aya nĩ andũ agima ndũgĩtirĩ hĩndĩ ũngĩmarehera gĩthũri ũgĩũkaga kũmonia kĩkĩkĩ no rĩu aya maroka na gĩthũri aya nĩ kĩbua maũndũ mau matikũruta wĩra karatathi ka namba 4 na namba 5 ngathĩti ĩno ya Daily Nation mararia ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ marauga ũhoro wĩgiĩ agri youths andũ mbeũ njĩthĩ mena marakara nĩguo marakorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa mataũni gũthiĩ na mbere na kũregana na ndeto ĩno na marathiaga makiugaga atĩrĩrĩ Ruto must go niĩ ndĩrenda kũrĩkia nĩrĩa mwandĩkĩte gathĩti-inĩ atĩrĩrĩ maina nĩ wauga na gĩthũngũ ndũkĩreke ndaũrĩre ũrĩa wĩ harĩa Kĩnyona maraiga atĩa atĩ Ruto no mũhaka ainũke atĩ Ruto must go ũguo nĩguo marauga makuĩte ibandĩko cia kũregana na magoti na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ mũthenya wa ira thĩinĩ wa street ciothe rĩ nginya kũrĩa Eldoret rĩ atĩ protesters poured into street in Eldoret in what be only equated to the euphoria ĩrĩa ũndũ twathiĩte hĩndĩ ĩrĩa ya gĩthurano nĩguo kumĩra together the 50th president maũndũ macio rĩ nomo marecokera no thaa ici rĩ na njĩra ya kuga tũrĩ arakaru mbeũ njĩthĩ marauga atĩrĩrĩ to niĩ nĩ ndĩrakĩona makiuga marauga if he has to raise then raise your hairline
You have to raise your children, not the tax. Thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mũthenya wa ira nĩ kũragitĩirwo na njĩra nene mũno makĩria nĩguo Maina na tũrerwo police officers blocked the road leading to parliament nĩguo no maroigire atĩrĩrĩ we shall have other ways to get to parliament and occupy it. We shall revisit. Na ira nĩ tũronire nginya mbeũ njĩthĩ magĩthara na mbarathi igĩrĩ cia thigari. He andũ marainũkia. Haya, you mean? He mũndũ thaa ici tiga rĩu ũguo twarĩithagia thungura. He mũndũ ararĩithia mbarathi nyũmba. Ona ti ng'ombe ni? Mbarathi. Mũthenya wa ira actually nĩ makinya nginya mbunge ya bũrũri. Nĩguo Maina. Nĩ tondũ magereire barabara ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Ĩro nĩ Waiyakiwe. Yaika ikũrũka ha mbunge-inĩ ndiũĩ kana no guo ĩgĩtagwo. Yakinya hau ũguo rĩ kũng'ethania na Uhuru Park rĩ hau hararĩ na mũngĩke wa mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Na nĩ mahũrwo na tear gas. Actually tear gas iraingĩra nginya mbunge. Ũngĩiguire million cia mbũri. Nĩ ndĩronire. Tear gas. Nĩ ndĩronire agĩthiĩ kwaria. Mũthenya wa ira rĩ gũtirarĩ mĩtheko. Gũtirarĩ mĩtheko. Avana. Na andũ aya matiraigua tear gas. Nino na atiriri aya nĩ mathikĩrĩrio tafadhali no nginya andũ aya nĩ mathikĩrĩrio haha hatirĩ atĩ kĩ kana kĩ mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na Njũgũma Maina no nginya arĩcoka. Gatheti kana namba 3 gatheti ĩno ya Daily Nation ĩratuonia mbica cia ũrĩa maũndũ matinda mũthenya wa ira nĩguo Maina. Mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria makĩrũrũngana angĩ mareka press up thĩinĩ wa barabara ya Arami na ũrĩa marathiĩ na mbere na gũteithania na no tũrakĩona ndeto ya kĩeha mũno makĩria ya mũabitha wa borithi ũrĩa ũrakorirwo moko make aretwo Karuri Maina nĩguo nĩ ũndũ wĩ kĩeha Maina ona tũgĩthiaga bara tũgĩkĩrũagĩrĩra ihoto tũtingĩenda mũndũ ate muoyo wake kana mũndũ onje nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Mũndũ ũgwĩtwo David Karuri Maina nĩ ateire moko make kumana na demonstration ya na mbere na rĩu no agĩthiĩ na mbere na gũkĩtangĩkĩrwo kũrĩa Nairobi nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Haya hena their own goals, foul play and tight defense in their street fight. Nĩ thiomiria rĩu mũkiuga cia mĩbira-inĩ mũtiga hwarĩtie own goal nĩ ngoru. Hau rĩ ebunga ngoru tubo lililo Simba na hadithi nyingine nĩ mĩcigo nĩ maũndũ marĩa marahũthagĩrwo mũthenya wa ira kũrĩa Oldor Zitore wakorwo kiuga Huiru baro rori rwa munene ri Raigirwo thĩ kĩrĩu Raigirwo thĩ kĩ sasa kaũndũ kau agweta Maina Tumbo Lisilo Shiba ri nĩ gabuku twekire twĩ high school rĩu kama metagwo riwaya na tamthilia Tumbo Lisilo Shiba na hadithi nyingine ni katari hadithi icio twagĩthomire thĩinĩ wa high school to set book tũrĩa tugaga tũgakĩreherwo ũhoro wa mũtongoria ũrĩa wetahagĩrĩra karugano kau nĩguo gataragĩria mũtongoria ũcio akinyaga handũ agetahĩrĩra atĩ ona ndĩrenda kũmenya mathĩna ma andũ ake gwĩciria rĩu marageria kũringithania na hau harĩa andũ acio marathiĩ makĩrutaga mamirioni maharambe aya nĩ ndeto gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio mũno makĩria nĩguo Maina thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard tũkinyie ho ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 1 karakuonia kĩmumu kĩa mũingĩ mbũtũ aya no ngetha tia gas ndio ngĩhũthĩra cigana aya rĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno tũrerwo ũhoro wĩgiĩ after more than 200 MPs voted to push through unpopular proposals thĩinĩ wa finance bill na 2024 rĩu mũng'ethanĩro nĩ ũrakorirwo ũkĩnyitanĩra joined protesting Kenyans from across the country including in the president's home backyard kũrĩa marathire na mbere na kũregana na magoti maya na maroiga atĩrĩrĩ President Ruto you failed Kenyans niĩ nĩ gũthoma ndĩrathoma ithe ndwana ngathĩti nyingĩ wathoma na niĩ ngataũra marera mũthamaki atĩrĩrĩ mũnene witũ nĩ watũgũithirie nĩ woka mũno you have come too much na mũthenya wa ira gũtirarĩ mĩtheko gũtirarĩ
Gutirari. Na gutire hari Raila ahingagiririo ndakaingire town. Aisha. Maya marari Nairobi gatagati. Nairobi gatagati. Na hatirari unyitaga mbaru muteti uriku. Umite gicagi kiriku kana urutaga wira uriku. Ni kaihwa na gaicukuru. Eni. Na turabona thini wa gatheti ino ya The Standard. At litmus test ni gutwira ni ndu iyo. For Kenya Kwanza, thousands of Kenyans protest over proposed tax hikes. Ati ni gathimi keho karaigirirwo abunge ĩrĩa tweka nyamũ yetagwo chemistry ri hana kanyamũ getagwo litmus test ati okorwo kindu ni base gagatan blue okorwo kindu ni acid gagatan red. Riu haha niho abunge maraigirirwo ka litmus test kau ni muingi ati weri wita mũmbunge ri twakuigirira kanyamu kau ri wa vote yes kana wa vote no na tugakiona uria maragivotire. Riu hau niho turakimathima tukauga atiriri ni twiharirie guguthima tumenye atiriri we wita mũmbunge witu ri waikia mwena uriku kanyoni muthemba gani ni wa reject ye kana wauga atia. Na ndirona moiga atiriri we ni wokuite ni ngwiciritie ni mbura mena makuite ibandiko sasa tusinyeshe reject finance mbura heno nginake kaire tuke ndura kandikite koite nyama occupy hashtag occupy state house coming soon. Enough is enough Zakai. Haya. Ati nitugutonya thingira wa iregi niguo maroiga maroiga ni maraka musuni ati nona ngari ure rutaga indikite kenda ku overtake uguo niguo mararuta ni ure gwatinda muthenya wa ira na ona gatheti no irateterithia makiria na igatuonia mbica njega ya hustler symbol in Ruto's hometown. Pull down. Pull down ni kuga kuigwo thikiriu niraharurukirio na riu ri drona thaici kiria kiragia mutongoria wa bururi muno ri ni uria mangihota kunyitana na Mudavadi ni uyu aragicirio uhoro wa 27 no reke ngwire Maina mundu wi maitho ndera gugira haha ni arona oneo 27 ri ndikire na kure emwe ndiwe muno no kenyo na kenyo ri ciwanagira nda Thĩinĩ wa ngathĩti yo ĩno kana namba 6 don't burden Kenyans with taxes nĩ Gideon Yoroiga nĩ araririo nake na turero nĩ KANU chairman Gideon Moi nĩ orĩtie nĩ akorirwo akĩũria abunge ba reject the proposed finance bill 2024 ati tiga gukuithia a Kenya bigiga na mirigo ya magoti tuiguire tho nawe nĩ ndĩtoĩ hau rĩu gatathi ka namba 8 ri at the anger as Ruto MPs forced disputed finance bill down Kenya's throat. Ati ni kuhinyiririo turahinyiririo mumero kiara kememuro mumero ati no nginya mumerie we na ndito no tijaga we ni njuru ni rakite Maina na ringi we abunge cio matirari nini 204 ri ni aingi 204 against 115 ri ni aingi fiu na ngira kumenya MPs who voted yes list yao haha yothe ni nginya matabroketio wega ona ale matarari kuo ri bekuo ale matarari kuo bari haha ndugitugwetera iganona hagwitu bari aiganona haha mambiririo ni Abdishurie na mundu gwitwo Major Donk Major Donk Benjamin wa Muhaya James Gakuye Bakashi ndarari kuo Irene Joki Bahati hena Hirifai Saidi Galole Gakuya ndeguthie Jane Maina Jerry ri na Kirinyaga Shakiru Shabiru ri na Ndonya Ndori kana marito maigana mahamati
Maina ndona atiriri ambunge aria megiritanagia na Rigathi wa Gachagua ri kwina matanathi angaingi matinathie tondu ngirora mundu ta Gakuya ri ungirora mundu ta Njeri Maina ri ni athiritie hakuhi ona Major Dong ri ni athiritie hakuhi Rigathi wa Gachagua na riu Major Dong ino ri nigo ndirarigwo ri na ni ye Muhaya ri kana ni kuhitania mahitania tondu no menye kuri Major Dong kio wa ni Major Dong kio wa no aragitwo Benjamin Major Dong Benjamin Muhaya riu hau ngarigwo atiriri rimwe ni mahitagia I think it is hau ni magwĩcia ni mahit Major Dong kio wana Embakasi eni no Maina kaba gutira we kaba gutira andu otirio kiheo Black Mirror hau ni munene ri kaba gutira kaba kuweka ati kaba gutira no wauga kaundu wa gutira ri no tumuhe C+ no tuwe kumuhe fail no tuwe kumuhe fail tukiwa mucoba iri wa gutira no tumuhe pass tumwire we hituka tu no wa kuhitukia wa yes ai tutingihingirwo handu hamwe nike mumunie mathomo thie thomera karatathi kana namba 8 no tugamura ngothe maraugire nyamu niyo aya nitucoke thiini wa ngatheti ya People Daily tondu hena mbica ndirona haha ndio maretiria ngai ina kiria marugite tia gaciri na ki ndina flavor eni chamu tatwikirire ngatheti iyo ndio kana okay rakiwa the house of blackmail ndio kana no flavor kana ino iria kiru ga strawberry nyamu ina ga strawberry ni niguo gwatinda muthenya wa ira na no ngirora mbica-ini ino ni urona mbeu njithi uria uragwire uraguthirwo aragwa na arokira na arokira na wenzake maracoka kurora kaka mundu witu agwire katwina fallen soldier marathi maramukiria undu uria uramakirie na jesi ino ri ni ati ndirokira yurite niguo irokira thiete na mbere akiri guo na ni uru kuira nguraro ri ni kuimbirwo na kahuthia ri harukagia mwatu ukaruruka kiavio ni wega ndetu eno irorwo tutigaite tukionoria na tukimenye ningi enda muno ri ni kuraga rurira kugo ni wega naguo nene umenye haha ni tutire haria hega haria heragwo ha mutheko niguo na riu Maina ri otoguo toga ri Gen Z nio mara demonstrateaga Gen Z acio makidemonstrate ri hena andu marigitari marambire hema guku Nairobi kuheana first aid for free makera mbeu njithi atiriri tondu inyu ni turamenya ni ithuĩ mũrarũĩrĩra ri reke tuke mundu agurara ri mukamurehe haha tukamutangikira ni ndakwira wega Maina kuria Thika Road turaheagwo mai ni munyotire kei mai kugo mbica ino iracora mbica ya andu ma disappointed ya urumwe wa andu maranyitana kwaria na mwari umwe na nie Maina hindi ndari campus ri riria twekaga migomo ri ni twekaga mitugo miuru muno hau no mwaka njugema kuthukangia indo kiki no nie ndirona mirurungano ina ogima munene muno ya thayu muingi muno tondu gutire kindu kia mundu girathukio kuna kitu gutire tiga no ndogo matuhe muno the president urges MP to pass bill na rure tukehera ici cia bill ri ni tondu aga ni twagicitanda ya oria gukibati niguo nicio iraria CBC is here to stay igotire roire CBC it's here to stay gutire handu irathi na ndeto ino no umione karatathi nginya ka namba ya imwe ka Daily Nation niguo Maina na thoro horo ye Justin Hadwig Ongulji John Tigiti and Anthony Gundungo the waira ni marakurio magiatha ministry ya githomo gitongorio ni mundu gwitwo Mashogu cabinet secretary ma formulate laws that would align CBC with legal structures mahiro 120 days ni mahenyukia karugano kau tondu Maina kuria kwa GSS kwina muthobocano na mutukano utari woneka kihingisha gitari kiaiguika kiramenyeka ni irorete nako ni marungiriria maundu ni marorende toyo akiri guo
Ndio ici cia magoti rä u kwenda tuge atia rä u tukinikiriria ndeto ĩno completely. Niĩ kĩrĩa ingĩtara ambunge aitũ rĩ na makĩria thirikari rĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ nĩ mathikĩrĩrie Gen Z, nĩ mathikĩrĩrie mũingĩ, nĩ matige kwĩhũra gĩthũri, tondũ he mũndũ raugaga atĩrĩrĩ atĩ Gen Z ona matithomete finance bill agakĩ mathomete gũthoma na kana nĩ mathomete kana matithomete. Mũmbunge hĩndĩ ĩrĩa athurirwo ndathire kũria andũ mwathurani tondũ ndĩ mwega kana ndirĩ mwega. By the fact that athurirwo nĩ majority na majority nĩ mararega kai mangĩkorwo thaa ici nĩguo mahĩngĩcana matukanĩrwo aca gũtithiaga ũguo. Ndeto ĩno ĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ ikwenderwo wega nĩ tondũ nĩ twaria thimo igĩrĩ cia mũgĩkũyũ itabatiĩ kũirwo. Nĩ tondũ nĩ wonaga kaũndũ tarĩ gatue he maũndũ maugire moĩ-inĩ gatue karahĩtũka nĩguo handũ hakahĩtũke gakĩrũgama handũ hagathiĩ kũrũgama karũgama mĩaka ngani muga nĩ 24 mĩaka 24 karũgamia itu rĩrũgamĩte ũguo ũkiugaga no rĩ kwehera atĩ nĩ hĩtũke na mwaka ũmwe nĩ kũhĩtũka karahĩtũka nĩkĩrũgamĩra igũrũ. Na rĩu ona ndĩraiguire kaũndũ kangĩ Maina nĩ wega ngũiyĩre thiri. Ndaiguire Gen Z makiuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ aciari nĩo matũhĩngĩcire rĩ atĩ 27 nĩ makahitha ibandĩ. Ibandĩ rĩ ikahithwo mũciari hau ndakũiyo iga gĩaku wega iga gĩaku wega ikahithwo ndũkanage kũroka hwaĩ-inĩ ũkerwo karĩ gĩkĩ ũgwethaga nĩkĩgĩte haha nĩgetha ndũkariganĩrwo ũriganĩirwo atĩa nĩkĩgĩte haha ũguo ndakĩgĩte haha. Koguo ambunge rĩ hena ũndũ ũmwe ũramamakia wa kwĩrwo atĩ ũhoro wa budget cut na kũroneka tarĩ ũmwe wa maũndũ marĩa na opposition ĩrarũgamia na roiga nĩ matige gũtũhe thireti nĩguo gũtwĩra nĩ magũtũnyihĩria nginya mbia rĩ kana tigũtwarwo kaunti kana kĩ nĩguo Maina no karigwo atĩrĩrĩ ona makĩra kũmũrĩka harĩa rũgongo nĩkĩo makĩcerehũre budget nĩ macerehũre. Na Maina niĩ ndĩna ũmĩrĩru ngiuga ũũ thĩna wa Kenya ti atĩ ona gũtirĩ na mbia nĩ ũici ũrĩa wĩkuo ĩni na ukora nĩ kĩndũ kĩmwe marĩa marabatara gũkorwo makĩrorwo na njĩra nene mũno ukora na misprioritize makaga gũtwara thendi harĩa harahutia mũkenya direct makaga gũtwara harĩa harahutia Wanjikũ magathiĩ makagĩa na maũndũ mangĩ mareka ĩni gũkũ nĩ rĩbindwo na mwago rĩ nĩ aramĩgũithirie mũmbunge wa gũkũ starehe nĩ aramĩgũithirie. Aya rĩu tũgethire mũthenya wa Tuesday nĩ tondũ nĩrĩo gũthiĩ third reading nĩguo Maina na nĩgetha rĩu hau nĩ harĩ votagwo na icunjĩ nĩguo rĩu harĩ arĩa marauga mena kũndũ mataiganĩire rĩ tũcunguruma tũu rĩ marauga matiganĩire natuo rĩ tũgavũtĩrwo icunjĩ icio. Reke tũgĩeterere tondũ wa maitho tu wa rũthiomi nĩguo na kwĩragwo njĩra ĩkũra ĩgĩaga ime kũrĩ riũa ũkuga atĩa tũkiuga na mũgũnda ũkũra wambagia na rũtere na nĩ rwambia tũinĩkĩrĩrie. Wa mbere njokerie ngatho arĩa matwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩmere maige mwĩhoko harĩ Ngai tondũ maiga harĩ mũmbunge maiga harĩ mũndũ wa thĩ nĩ akamaconora riũa rĩ gatagatĩ kuo kaba tũngĩhoka Ngai. Ngũcokerie ngatho njokerie Chamo ngatho na Zack nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na arĩa othe matwĩrorera ndĩmendithĩrie weekend njega marore magũkumia na Ngai aromarangĩra na matũngagia mũnyaka hĩndĩ ciothe. Ĩni thank you nĩ twacokia ngatho asante sana tondũ na thutha wa kũnyua tiaga no woka rũciĩ no nginya thank you JM no tuma na rũcinĩ rwa ũmũthĩ hau nĩho tũkwamba gwĩkĩrĩra gaturumo ciĩgiĩ Njoki Mũhũngaĩrwo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kayũ Karũ rĩrĩ tũthiĩ twambere na gũtereta cia marĩa maratũhutia na mũno makĩria maũndũ marĩa mũno makĩria marahutia mbeũ njĩthĩ no mbere nĩ wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria nĩ ngũka na mbeca thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash wĩkĩre mbeca gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũthure box kana ithandũkũ rĩmwe hau harĩ mathandũkũ macio matano na no wĩhotanĩre mbeca nyingĩ
nginya 5,500 kwithukira star 1317 hash tukiri na nigetha tugioka DJ twabe tumunegere ndagika 5 haha mbia tutitimure na mbia tucanjamure thutha ucio tucokererie na ndereti ndugathie kuraya. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza